Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ti haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Tago Michael Jenga gwitu mwe muto manjitaga Jenga wa boy o muthenya ni jugaga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Aruma. Chabaira, good morning. Good morning. Toria kiria Matonya na magira macio. Toria Joa cia itonga. Nda kwirire wikenie tondu mahindare magae. Ni mwene njiragwo turi ihiri. Ni ungiathiururukire mugunda indi no riu mbembe iromereria. Na ni wamenya tugaga nyoni gucogoria ni gucogoria haria iguru nicio ciaroraga mithu araga mbembe iria nyumu riu no athiururuka mugunda mugima ngwethe iraigana ata riu ona ndaiganagira mahiga-ina ma riko kuneneha karibu ni urio kumetirania uire gitiranio riu ri Jenga toja tu mugunda ugetha kibebe kiu ucio ta mukohoro wikenie tondu mahinda ni magae. He muthuri tukiambiriria maybe kuri andu muthuri njui akauma uguo akaigua tarairairika ni ko irairika akoyo ngari toria ngari ire yaku kana ire cia Kamau mete meigo ndwe Kamau gato tworaga tuthundo Kamau no turi gukinyera ai thibitari oici nene Jenga one thing to another gwitwara newe twara ni muthuri ucio akuire ngari e parking ati erehe na une kugirwa kagirwo. Yes wa oda ni muthike for now ndakuhe karugano ati o uria ungigwa kiundu oro ugu undu nonge ICU agamukiha aganwekire acoka kahuruka riu kio ndakwira atiri wona njwa ikira iria njega no akiona Kamau riu iratu ni iramurega tona kirwo ari kunyitwo ni mirimu ya itonga ndio ni agituka aremire munyinyi ajira ni achembo ndukabaka Kamau ndingo gutwara thibitari niguo uikare wega na tukendera muthuri tagwo Kanja bunge itukirie muthuri Inspector General murata witu muno muthuri ucio tukamwendithiria na list ine yake kindu kia intro yake ina maundu maingi muno wa mbere police service ni sokete kabeka ko doro muno gwa kaida gaka tukoretwo na inspector wa kunyitirira kugo no ngiragia agicoka acoke mundu wina mituki akiingira igire muthuri wina mituki ni turamwendithiria wega na andu no morie kare witu ti witu ithu twaragia horo wa mundu uria turona wira wake uri ohana ngirire Jenga is a career officer na ti wa kwega ningi hari iguru wa hau Jenga ni muthuri bururi uyu haria maundu makijite ndana anakeri ni gukwenda muthuri either korwo ni ithe kana ni gukawe tondu wari kare urari kihana. So Inspector General incoming Douglas Kanja ni jui bunge ni gukorwo kiaririria Senate ni marikirie mwana wao umuthi ni gwitwira ni jui amweshimo ni gukorwo gituhe icio kaida gatari kundene tuthagunie tukambiriria na kiugo kia mwathani Aroma 12 kamwari ga 12 Aroma 12 uga ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukigiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe. Amen. Ati muikare mukihoyaga hindi ciothe. Karagai mukenete ni undu muri na kirigiriro na muikarage na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe. Amen. Jenga muthenya wa umuthi kuna maundu maingi muno maragethia na mbere na ngamba ukinyita ugeni Senator John Kinyua. Senator, karibu sana. Thank you muno. Ndenda gukumakia gwitaga Ndiritu. Nigetha tondu twingarana njitaga Ndiritu. Ngenete muno ndu wa gutindika rugiri no rutiro rwa kinya kona mbaya. Bakinya tondu njugu ni irathi ruwira mundu ucio angehita akinya mituki kona mbaya ri ya hana tara thie na kure riu itura ria majani ri kuhorera. Thank you.
mundu gwitwo Ndiritu mundu gwitwo Njenga karibu sana kujita guku Kimuri university nigetha tucire maundu maria mekuo gacoka gacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuginyiria muthenya wa umuthi tondu tinya witu na ni twerwo tuikarage tukihoyaga na tungithii uguo ni tukona kirigiriro niguo twa kiugo kiria gia thomo gacokeria andu ala ekipi ya ngatho na ngagaithia eroreri othe Kimuri TV ni mwambiriria wega muno makiria na mwambiriria na uhoro wa mundu gwitwo Kanja Douglas Kanja thini wa Senate ni ahitukirio na kitukio ni andu othe tondu nake ungirora history yake ri kuma biriri haria biririe na ni ndiramumenyire ari commandant wa kuria GSU na tondu lekipi ni mukumenya mathina maria makoma ma insecurity koguo hingo cio ndakorwo ngimuhurira na ni mundu urespondaga immediately wa mwira ukona undu urekika on the ground immediately koguo uguo murauga atio ni nyuĩ ni muramu support na ngakordi umwe wa kuria National Assembly please muhitukie ito ta mubungo wa kuria gwitwo mundu gwitwo Wachira wa Karani mundu gwitwo Sarare Korere tondu acio nio turi muico kuria kaigi gukoragwo na insecurity ni moi mundu uyu na gututeithia kuruta wira na anytime ingiamwitire amobilizaga ukona ng'ombe ni cia cokio na haria cia magucoka ri ukona ni akugeretie ito rimwe ni igithiaga ofio no ni ukona ni akugeretie koguo ndina nganja ngoro-ini ati oya giti giki na ni akuoya tondu ndirona ni kuri kindu gira gwatiriri mood of the house mood of the house irauga atiriri ni mundu mwega wathikiriria abunge ndaiguire Senate na ndathikiriria abunge ria twaritie nao ri marauga ni mundu ungihota kuruta wira wake na tondu ni onanitie gikuyu kiuga atiriri kuru ri imenyekaga na muthoithira wayo ukamenyeria ni kuru uyu muthoithira wake ni tuonete ithu andu ala ekipia no tuge na tondu ithu ni ithu twarorire rukiuma njura mundu ugwitwo Kanja twina confidence nake na kindu ingienda kumuria no arorire uhoro uyu wa mundu andu amaratuika ni ciana ciao ni ciurite aya maratuika nao mena mathina ma gukorwo ati borithi citu na cia cirore uhoro wa nyumba koguo agiuka kwina maundu maingi muno ukora intre ukora maundu maingi muno no nake tondu ni mundu uyu uhoro ri ni junior kuhurana guo na wish him well na ni tukumuhoera tuguthi na bena kumuhoera na kumunyitirira kumusupport na Kanja waigira uhoro wa Laikipia security ukinyirio hau ithu turenda NPR na NPR cia gwitu Laikipia ciiko maundu meri undu wa mbere woka urore wega maheagwo tufeche turi maheagwo twao tugakinyaga on time. Number 2 NHIF makoro makiheo for free tondu makoro matakurihio tondu nao acio riria magurario wana mundu ni oragwo magithi thibitari ukora family ni orahusika na mundu uyu tukoragwo nake no tuteithagia thini wa security koguo angitukira maundu macio meri na ndina nganja ngoro-ini ni agwika ni tuko turi na ngatho muno hari thirikari ino. Thank you muno cio Senator Ndiritu kana Kenywa na Ndiritu ni mundu wina nderi Njenga nderi ndiakoragwo iri ya giiki wakona nderi yaku tondu wina ng'ombe nyingi cia ukama wakona nderi yaku na ritwa ringiria Ndiritu na wa ng'ombe wina ng'ombe nyingi Ndio ikara ngibakagia thucira na kina muthuri ta Alex Karudu na Njenga nake no akwire ni uria riminite ni uri ira Njenga riminite daga no ige tuthie na mbere tunathuritago Alex Karudu. Alex, karibu sana cianita ria kuria mbere thiini wa Kimuri no utwire ndiru umite diaspora no utwire Alex no wega andu aitu mundu ka Kimuri University twendaga akemenyithania kuri andu. Karibu sana. Thank you muno bwana Ndiritu na bwana Njenga. Karibu. Na ni wega gucemania na senator ringi bururi wa Kenya macemania maingi tucemanitie kuria diaspora na ukiri mwerea makihetu igiri kumwega bururi witu na ngakena gukorwo twe nawe umuthi. Asante. Njokerie Ngai ngatho na njokerie ngatho kuria thikiria itu othe haria mari mbere njuge njitagwo Ndirango wa Karudu kana Alex kuma itura ria Kagogo kuria Ting'ang'a na Ting'ang'a ni gaturu kamwe ka wadi cia Kiambu County
Nduberi Riabai na Kiambu Township igathondeka sub county ya Kiambu kuo nikuo mucii na ngacoka ngaikara kuria Dallas Texas miaka igana ona na koguo ni tumuthikagiriria muno na tukamwenda asante na njambe nguhenge ithi kuma Dallas ni urokite hindi ngeno atucerera turari ku turikaega muno na nigurehe njamba ya wira na njamba ino niguka tondu na wina ngumo njega ndagurire muhuko na ona waga ndukamake uko utari tukugurire kuria tondu indo ni njega kwiragwo mumagari na ririo gakinya no ngwire ati ngoima nekagwa ngoima ya muthuri tondu muthuri kunyambe nginyie ngeithi cia mutungatiri kana Bishop Gubia wa kuria Trinity Church kuria athomire na ithui bishop na shirika akanitha yo ni makenire muno nondu wa kuna gutorehera maitu asante na ndikimere ngeithi ni maigwa ni cia kinya niguo ndagiuka mutigandu ndi na thiri njoke heane ngeithi kuma kuria athuri maku hostete athuri mehometagwo Dimkeba matongoretio ni chairman wa kiama kiama matongoretio ni athuri yake ni chairman wa kiama kiama mwana gatonye national wake moni tukora twakirina hinda riega muno athuri cio matuigire wega twakenire kumo Karuma Bugua Tuni Beatrice Maina no coach wakwa ni wa organization to ya Gikuyu na generally aikaria Dallas makihana ngeithi ciao njoke ndikiuge toguo moiga bururi witu ni gukoretwo gicuthirio na maitho mega turakena uria kurathi na mbere no utongoria uria wikuo na ndikiuge ona riugo Bwana Kanja akiingira gitito toguo senator atwira nturie kuingira akiri na wira intri yake ni nene amongst ire ndake ona muno wekiariririo ni acokerie Mugabi Lawrence Mugabi uria atuite itua ria acting inspector general withdraw security yake eyo ni top of the agenda na ni rakiario matura-ini koguo Bwana Kanja iguru ya maingi ukiruta tondu andu ukirina uthiriku muingi within your 100 days ukincwe muthuri ucio ni akigena security yake na itana ima topic ni yo tondu twakirina twanakorwo twi involved in maundu maingi muno ithu tu diaspora hindi ya Kenya Police yacenjagia ritwa kuma Kenya Police to National Police Service ni twaheanite through a very consultative process uria thigari ifateire gukorwo kuma deterrent force ituike friendly oro wa muthigari gukua mucinga wa gotora mathaa manana acugitie kiande aikinya mathaa 10 kana akirikia shift munogu uguo ni tukoretwo tukiuria korwo kuringana na uria thira athie thigari ifateire gukorwo friendly nigetha mutumia agikorwo handu akenda kuigirirwo murigo muthigari no hote kumuigirira no ageithie mundu na guoko na no hote ku intelligence tondu ndaina mundu uko na guoya wa kumwarithia uguo ni part of the discussion ile gukorwo inene igithie na mbere na tongoretio ni andu makiriho na incoming ni to to be better tukiuge ni muthenya mwega ngajathie na mbere na guturathima toguo twakirwo kiugo kio muthi na tucokie ngatho ni kuona bururi mwega ona kuri na mathina Kenya ni mucii na twina gikeno tondu gukiri kundu kuingi gukiri na mathina maingi gukira guku gwitu thank you so much. Thank you. Njenga welo yu awe yes kuria kuoyo wanda mweko panari ni gwacemaniria mbunge ndio kawale guku Kenywa na ni kwari nange kuria mwena wa Mount Kenya East makiuga mego support kindi kigutoraga maundu make na mbere okay etoro mukiria thuri na riu jeto iria Njenga iratukinyira ni ati kwina ndereti riu yerekeire kutengemanio mbunge ya kwagira mwihoko deputy president impeachment ne gukinyio gwiciria ndiukane kiri thiini wa order paper yahota gukorwo thiini wa order paper muthenya umuthi senator ndeto icio uracigua uhoro wa mani ati niguo kwena mucemanio ucio wekirwo kuria Nyahururu na ucio agikitwo mwana ucio ngi no haha njikaire ngeyuria atiriri ithui andu a Kenya
ria twikirie kura ri twashikirie kura atia twikirie 2022 tugikirie president William Samuel Ruto tugikirie deputy wake ugwitwo Rigathi wa Gachagua tugithura ma senator tugithura ma governor MPs MCA na women rep tukimathura twarikia guthura na ri igikorwo i very clear no munene gukira uri ogi tukimenya riu gucoka kuigua ati andu ni mathie Nyahururu reke njari aria mari Nyahururu to ni kuo ngiumite ati na ni moritie raia na raia magetikira ati link ati kindu kingikiretwo link gitari thini wa constitution ndamenya niki ati link ni tukuge na link mundu uria uri turingaga na thirikari ithui tandwa Laikipia ri ni ngiririkana ri ni turathire na tondu maundu maria marario haria ni ndathikiriria uhoro wa link ri ndiraigua uhoro rerwo uhoro wa maendeleo ati turage na link ino nigetha tuthondekerwo barabara nigetha kahua gaitu thogora wagire nigetha kugie na mai maturaini maitu nigetha security ya Laikipia rorwo iyo tio link iri rero ni link ya kuga ati uyu ni wo ndie kana wori twaragiria kaniki tondu ithui agiko kuri undu turenda Laikipia na ni twaritie wega Laikipia tugathi ginya kundu gwitwo State House tugaikara thina president twina governor wa Laikipia gwitwo Joshua Kahora Irugu twina mubunge wa Laikipia East twina women rep gwitwo Jane Wageshi wa Kagiri twina mubunge wa Laikipia no gwitwo Sarah Korere na mubunge wa Laikipia West ogwitwo Wachira wa Karani tugathi tukauga ithui Laikipia ri thina uria twina guo munene ri no twende barabara ya kuma na Nyukie guthie Rumuruti ikirorami tukauga bara ya kuma na Nyukie guthie Dondo ikirorami tukauga matura maitu thina uria munene Laikipia tukorwo naguo ithi tungigea na mai thina witu ni ukorwo wathia tukauga demu ya Kahurura tuthondekeru tukauga demu ya Rumuruti tuthondekeru tukauga demu ya Wiyumiririe tuthondekeru kana Pesi Dam tungithondekerwo yo ri mathina maitu tondu ithui kiria turenda ihinda riri ni turikitio horo woteti na tukarikia ni muthiru tufatie uko tukiruta wira to hingo ciothe gutingikoragwo andu mari utetini na gacoka ngaigua atiri we ni uronire uria kurari andu aingi Kenyua na riu ri kariki ungira mundu ina andu aingi uri aganitawe kohane ngaigua by the way ndwari ku ndwari atatu makiuga uguo ngeyuri atiriri ona Jesu ri akiambo ri aria maugagiriria muno ri ni moi timuru makauga no mohorerwo Baranaba na moi Jesu was a truthful man Jesu the truthful man koguo ohoro au ko andu mari aingiri hatiri kindu tondu uingiri no uingiri thikiriria tondu ni ri ngeyuri atiriri turoka kuga turenda link amundu gwitwo Kindiki akorwe link na link ino turauga mundu ni turenda tukorwa link ri iyo ri arari mufute ni hindi aracokirio agikone hindi aracokirio mundu na arari mufute ri yagifutwo ri nda mutua link ngorora nako na nie ri ndathuru ni andu a Laikipia na ngirwa atiriri Kenyua turaguthura nigetha urute wira na governor na andu atwathura urute wira nao mubunge utwathi twikara thiri twikara na andu aria athure na andu a Laikipia makauga urefe tukiruta wira no ndingicoka ndoka town ni ngithondeke link ingi atiria ndionaga angikoneta president ingienda kumuona no tukabanganithio andu a Laikipia tugathie kuo tutangwetha link tutigwetha handu hangi gitambaya gitama ni giatukire straight uthie hari gitama giatuka uthie kuria warie na kiria kugu kwa jana Kenyua ri tukuhereria maundu ndeto cio ciothe we dra support uguo dra support andu marumeire watho wa bururi uri oha watho ugite atiriri the president of Republic of Kenya his assistant wa kumuteithia ni mundu ugwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua ici ingi ni ndeto irahurwo na tindeto ngi wewe na thina na DP wewe na thina na deputy president tondu othe ungimarora ri mena thina nake acha ndi na thina wewe na thina na deputy president ndi na thina na deputy president ora ndi na thina na mundu ugwitwo Kindiki tondu Kindiki ni minister wa interior
correct hau nena wira ule fate kwa kiruta mundu gwitwo deputy president ri agiko urauga reke tuguthie kirima he is the most senior person in our politics cia Kenya in terms ya hierarchy ndora gukuba abuke makiria ma 60 ri bakogo mati thutha wake ri ni kuga atiriri we uroneka tore wiki ni kuga atiriri ndire wiki muraiga numukinyete atano history ri repeat itself history repeat itself ni ndorire atiriri gite kiigitwo kirari gitwo ndona gite kiaigwo kirigitwo Nyeri ndiratheka ndoga oi keni gwecokera tondu hena gite kiigitwo uguo KCC haha na ngiona gite kiu ndona horo yacokera ndiracoka ndigwa uya kinjuria atiriri Kinyua muri aingi riria Kindiki ari deputy speaker arutagwo riria arutagwo twari Susan Kihika mundu gwitwo Linturi mundu gwitwo Kinyua na mundu gwitwo twari uguo twari atatu tuthigite turi atatu akiherio kuria senate to twacokire kuhura na wari senator also na ndari senator na ngimuhura kura na tukirwa atiriri ati andu aya ri mamuga mena namba koguo ni namba cia thimu ungiririkana andu amuga mena namba ari namba cia thimu no horotiriri uhoroti hau ona riu no igu horo ucio ati namba no uhoro ni riri politics is local kuria matura-ini marauga atia eheria matura-ini mwari atatu senate thaici muraigana tondu aikorwo andu 60 ri andu 13 senate ri na amari 13 mauti Kenya reka riu gwire twamkiria turaigwa the larger group ni andu 48 reke ngurie na ndirege kiria kiri fatari na ndiuka ni thoma ni ndigukuria kiri tone njui ni uthoma Biblia na ni tuthomagira mundu Ngai akiuga atiriri nyihia namba tondu ni ndiruta wira na uingi tariu senate iyo ri senate muraigana hindi iyo ri ndo mwari atatu muraigana leo na tukire ingi weta urenda bagwatu hena methu jabere aderu ile jiro jaba ya kule ya Nyandarua he wake ri senator Kinyua heoge mugwetete hena Karungo heoge kwina andu aingi Tabitheho andu meho acha kuhana tiriri tutiraria tare itero kuhana tiriri tondu are wauga mari atatu no tukauga ni kwa ihinda rino tondu ni tare ni kwira kwa tiri urugamai mwitare no tuthia nginya ciama tandu tane metare no ndona wa thangania ndirathangania mari atatu no ndauga atiriri hari utaranyita wingi wa nambari tiguo tumaga andu macinde tondu twari atatu na twatwikaga tura support mundu gwitwo William Samoei Ruto na ndagire gucinda tondu kiria kiri fatari tiguo ku iguru iyo etagwo riri bare ya riera-ini no thigari cia maguru ri hau niho horo kora infantry kuria riera-ini kuria thigari cia maguru ni kuhoro koragwo tondu uhoro wa mani atiriri na hau hagire uko hakimenyeka ndiri na nganja ngoro-ini ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri niwe kingpin wa Mount Kenya na haria harandakaria muno ri ni ati gukorwo no muigwe mundu akiuga tani ndiraiguire mundu gwitwo mumwitete guku kwanyu mundu gwitwo Ruku akauga gitumi kia we support mundu gwitwo Link ara support Link tondu nigetha barabara cia mau itwarwo mwena ucio ni Kinyua ri ngarigwa atiriri kai ningi kwagia na sentege ya power na twenda maundu mothe ni tuhotaga gukinyira president na tugathie hariwe twenda maundu maitu tuthiaga hariwe tukamwira twathire kwaria thina muno tugithie oguo ndirakwira tugithie na governor women rep witu tugithie tukiuga atiriri laikipia thina uria twina guo your excellency ri na no ndaturajuga haha na wewe muira wakwa jogu tuhandaga jogu ikagetha tuigaga mahiu matanakinya tuigaga mahiu maitu makagirwo ni athoni aitu o hindi magaithio kona ni ciathie riu ri twaria ndeto icio ri president agiuka
nikio rekera rugiru hau ranjera utikinyite ha kona mbaya na niguo na no turathi na mbere na kurutindika ona riu turaria ri kuri ona thina ucio wa muhoro wa njogu kurira andu wathita matura mastarama wathita kundu gwitwo mutara wathita kundu gwitwo kiria mwena wa kundu gwitwo segira andu mararirwo ni njogu koguo ri no nginya tukorwo tutigakorwo ati uhoro ni uhoro wa siasa ati no munene no gututongoria no gwika atia mundu atongoragia nigetho na wira nigetho ukamenyeka atiriri mundu twamuhe gitio tondu ni aturutira wira uyu ndathikiriria ri athuri ngona ta kwina ndigiriri tondu uhoro uyu wa mundu gwitwo Kindiki CS na mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua ndwajia riu wajia ohana nominations yanyu cia UDA gugituika no gutwika deputy president ku gakiona ndigiriri ya twitana na gikuyu ati ici ni ndigiriri na ndigiriri ni icoka ikarehe ndwari no ni tugukinya hau na turanie haria wauga atiriri ati munabii wa Ngai augire ka Ngai utangi mahingura maitho mone aria mena ithue na ti aria marona mwena urio ungi no magithie emauri matia mumenyaga no maria mugate na makihinguka maitho inyu na inyu mwe kuria na nijui bwana Alex mweja when you are outside watching in twina derito haha ni tuhuraga siasa muno cia US na ni mundu wa Trump muno no na Trump augete ati andu mararia ngui na nyau derito no arakithingiriria kauga muthuri ucio niekite uthuthuria wake ni undu wothe Trump augaga kaniguo tutaragiria haguri inyu mweja mukiona thiinie murona tuhana atia guku gwitu mbere tutiri nja tu thiinie tondu kiwatho ona reme diaspora ni voters no twagio percentage na uhoro wa Kenya ni twaimire Kenya guthie kumuramura kana gucaria ngundu no ngoro citu cirio bururi witu iro jamuhuri ona twarota turota no ageithio ni Silvia Karoga mbere njuge ati twakinyire haha atia ha turi uhoro wa siasa gikukiuga mwite magiri ndoragia kihoa na thina turu rugu bururi uyu ti aria maratongorio ya maratongoria tondu senator ni arauga wega muno akauga aya 60 ri matumitwo no tondu urugwa kirima kitina andu kirima tungitara population itu ti andu 60 tu milioni nyingi muno ari no makorwo magiturugamirira bairo kiwatho no ni hamaririe na andu ni hama participate mumita public participation ni muje mori rekorete to ni kirima ukamatuma metie link ati tuhaike bo itulehera mwaki na kile kira tuma guthogothani ukora thogothana ri na ni horo riri andu akirima na bururi we wothe ni twarekereiria andu aya matotongoragia ni twamaheire free meal hingo ciothe koguo manyitite mburi na ruwa na matikindu kingi mareka tigo kweyethera ni etemeri ungiuria uhoro wa mutongoria twena ke umuthi WSR rugano ruru rwina rigiji noguo no ruare naruo hindi ya uhuru ndamuiguire ira akiuga tunyihie siasa tutige siasa toguo senetaiga no ciugo ici mahuthagira ndiria mbuye mwena uri ungi hindi ya agenda yao niwe marende thie na mbere kiugo kiu gitihuthagirwo muno na koguo riu twina opportunity ithue aria twi mwena uyu twajie kwiyuria ciuri andu aturatuma kuria maturugamirira ni mena wigiririku twara horo agency iri rathiurukire guku igithiururuka iratwira ria twirire ni ndi handu igwire irari part of the agenda agency iki horo wa link kana rigiji kana WSR
Bururi wa Kenya wina maundu maria maratugia andu ni ahutu ciana citu itina mawira kahua gaitu gatina thogora iria ritu ona utuika ndakigua senate na nderi ritina thogora ona tuiga minimum guarantee return icio itiriho mathukuru kwina mathina gutire sector ya bururi uyu ihana ta irungie kiria kirugamite tu no uici ukora na corruption kugo tugiciria horo atongoria rigiji na aria mararorire ite mararwa maintain kiruita status quo mathie na mbere o guikara mari o thiini ona Kindiki tondu ngimara andu agithi matiakire kuona thikari iyo he muthuri waragia githugu kia muno etagwo Mumera etagwo ta Rumumba eriga kuga ati the trees of the forest may change mite ya mutu no icenjie no nugu no irie imwe the monkeys remain the same thina uria twina guo bururi uyu ni atongoria na debate ici no kigie tucari ithue aria twi mwena uyu ngitwanjie gwiciria tukumaraga tadu tukari horo wa guo iga senator andu aria marokite uingi wa andu ithue ni twi mobilization ya ikagwo nigetha andu moneke kiharo andu amana hura siasa ni moe means cia gucokania andu getha matuike popular na no juge without any doubt in my mind he mbeca ihuthukite cia kumobilize andu acio nigetha bathie kiharo-ini kiu ithu tugwika atia turi andu mwareherwo mbeca icio ri ai otiga kumira tiga kuheana audience urakiheana audience yake akone mekwaria na mekete ore Trump arekerira mutumia ore uto Kamara mari eri maathio tuthikirie kameme-ini tunginyige tumire tondu wona twa feed andu aya kumaimirira politician makenagio ni kirindi mona namba they get excited no hage ya kumira andu otoreke ngori Alex these are people's representative yes koguo ka neweherie Kinyua urehe ngiri Kinyua oima o kuri andu aria bamuthurire mahitia nio kana ithu itondu andu aya ri tare ure tukwetwo twina Njenga twakwa twi very unpopular ndu akwira andu ndu ni mwitwiraga andu muno maundu matarenda kuigua twamerira atiriri mundu othe murakaru uthio uri ngima mutu na iria imatare na cukari tondu githurano ni mweri 10 wenana 2027 yaketo But ni raguira hanini utie tatu ni miaka iri na 11 months na njoherera ati ora to kugari ka ni finance bill ka ni direct iyo igutwarwo bunge ka ni kanja turenda hitukio ni andu aria mathuritwo ni Wanjiku ka wagio thina no ni ithue ka ni atia gucokie mukaro mwana Ndiritu twathi guthurana ri tuthuranaga andu a mariko bunge na senate na nite tuthuranaga ite ithathatu kuma president na county ithathatu o mundu na ofisi yake ni kuri na maundu maria mathitwo ndi katiba itu andu haria maragiria micemani ni wengi itanagwo makaheana declaration na guku Nyandarua na kuria kungiri ikoragwo yathitwo ni ha constitution yugite kuhitukia mawatho mahitukagirio ndunyu roadside declaration na twatini ni constitution ini makuga marari recess megucoka bunge umothe riu ri riu ate macio mararagia magi kumariria bunge nituge gike ni kimuri tukaga haha university twara kimuri haria Uhuru Park kiu ni kimuri wathengia venue no ri ha turi nigetha gituike kimuri ri no udirinki haha na haria murari kanitha-ini to ni hari kindu twa mathabahu we wi mubea kana wi Mwangirikana na ndinathuria arata akwa aingi muno me utungata-ini atangikorwo kanitha yake ni iria kana twathomaga kuri na gutiri na kanitha ithondeketwo handu mutungatiri hayo mathabahu haria turiagira giathi mwana Njenga ni hamure na nigetha tucemania wa kiumia tucemania kanitha-ini
no tuti mutungati sai korwo hena program ya kanitha tuike twi handu tugathii guthoma ni undu wa undu muna hena macakaya kana hena undu ungi foundation ino ya ateti guthia kuheana declaration turenda mathiko-ini gucinda ni mathie bunge marehe mariririe ku tumathikirie bunge kwina media ku mariririe bunge ni tukuigua ni matarane ugu maratarana atatu na 10 nuri ukas marakasira ndura magani ngucia Jesu Jesu wabugithi hatia kiri matama ni uigua ni magani ndio icio niguo mareka ni mathie bunge macirire ku tumaigue ku nikuo watho yugite tondu riu ri nigetha macirire thoko ri Senator Kinyu angikorwo muthenya ucio ndari kuona ni magikagwo makabanga magakirita scenario kurigana na thu iria matarakienda kuri uria makibangaga ni ogi ni moyo kwibanga mundu ucio na turonire haro yarari Nyeri muthenya ungi mubunge wa Nyeri atuikite ndanathie mucemanio wa Rigeji no horo ucio aranyita mwaki muno na akiakaiga ari mutume ni ashirika handu hana maundu mu maraturehera ni magutugia mutwe ino ni muthako ni mathie macirire bunge Rigiji constitution no wekuo tutiri no horo wa siasa reke 2027 yekinye othiko cio atuhe akenya tia kigu ni turona ni turaigua na tuna umenyo na ni tuikirio teo na ndakwira twagwiciria wega bwana Kinyua ono tindi ukiaria cia Nyandarua waga uikara kurigana na uria andu marenda election ici twerekeire ni tofauti na ile ingi and especially ko Gen Z itikuhingiririo ena kiuria woria wamuria atiriri mahitia ni mathurani kana mathurwo mahitia mekikaga gukiambiriria ri andu makoragwo me hamwe me muratho na makoma magithii hamwe no kuringana uria ndorete Njenga ri mundu gwitwo Ndiritu ri ateti uria kurathie na mbere ri ni mathiaga ni maruca kindu gitagwo site na matu mationaga na matiguaga nikio unoramwiro ndikio raigua kiuga atiriri ithi tithu twathuririe andu ano twamatumire unokanira muno no ndaraigua ko ndahakirwo ndaraigua ona ndarona tondu tariu ri to be very honest andu ni marauga na makauga clearly tutirenda uhoro uyu wa siasa ici mureka tutirenda mwambie gwetha no munene gukira uria ungi ithu kiria turenda ri ni ithu twina ciana irathi university model ino ri tutiramenyita thi mwariririe uhoro wa model uyu ni tugiekire tutiramenyita twikiritwo bandi ino anga bandi ino inye de mutheni na ndirahota gukorwo ngiri habithi no njikirwo gwa itonga data yo nigetho menye de mutonguri ka de mutheni ri yonekire atia for example wathi ta Laikipia kuria gwitu ri mwana waku wandika ati mena eka ithatu cia mugunda ri mundu rorarora ari guku Nairobi ri ona eka ithatu cia mugunda na ni weru handu hatari kindu ri akauga ni mutongu tondu ara kompe eka ithatu mundu ikiambu mukavuga na ng'ombe 10,000 haya nake akandike na ng'ombe ena ng'ombe ona ni kwandika na ng'ombe 5 na tondu uyu ndara understand ndui ng'ombe ndu kwandika wandika ng'ombe we have 5 cows na 5 cows hari mundu ungi ni ciairia ici ni ng'ombe very serious data yo ri igu capture mundu mutongu na mutheni ri githimi ni kiriku tari for example na nigu tura discuss aka handu ungiuga atiriri thoguo ni huka ndukwandika huka ukwandika my father self employed eke gwire Njenga we tondu ndugu kiritugo kere githungu kiega ri uthi mundu mutongu muno mundu wina biashara ciake wina biashara ciake koguo rege kiro bandi itonga na ni huka so mundu maria tufate uko tukiaririria ri ti manu munene no gwika ni tondu ni tuwi deputy president hau minister uyu hau tiga igu tutige maundu ta macio maria mena fatari ni to deal na maundu maria mena fata no hatetina otonia ni andu ogi muno ri tondu menda kwa avoid maundu maya ma farafara mama ina maria magiri riu matwaraga andu in another discussion nigetha hwaini ri riu andu mabe ku discuss maundu macio handu ha ku discuss security ri undu urendo discuss atiriri
Onaike tukire uigwa gikoria atiriri we kinyua ri ura support you andu amatura ri makambia kugaina ni matura uyu ara support you uyu ara support you no kugano kiuria no giki mufango uyu ri na niguo Alex Oria andu aya ri nura matuma andu anura matuma na maratumwo niki rimwe ri ni kwari ng'ombe ithatu na ng'ombe cikarasi hamwe itingĩhotikire kũrĩo nĩ mũrũthi tondũ nĩ arora mwena ũyũ ĩno ĩkara mwena ũyũ ĩno ĩkara mwena koguo mũrũthi wonekerwo ciarĩ nahĩa rĩu ikĩharĩria wega mũrũthi ũkĩremwo ũkĩona ndũrahota gũciria koguo rĩ mũrũthi ũgĩkora wa mabuku to wa mabuku nĩ mũũgĩ kĩmũria wa mabuku rĩu rĩ ng'ombe iria rĩ ingĩciria atĩa nĩ ng'ombe ĩrĩa njerũ ĩrĩa ndune na ĩrĩa njirũ ingĩciria atĩa wa mabuku akĩmĩra ũndũ mũhũthũ mũno nĩ ngũgũteithia agithi hari wa mafuko agithi hari ng'ombe agicira riu ri ha hena thina ng'ombe no njeru ri ni gutuma we ino ndune na ino njiru murio ni muruthi tondu muruthi uramuonera kunene ni ndu ng'ombe no njeru wimenyererei ng'ombe ndune ri na njiru ri ikieherere no njeru igitigo iki ikirio he muruthi ri ugicoka hari wa mafuku kimwira he ni ndona we mundu mugiru ino ha gwika atia muruthi ugicoka wa mafuku agicoka hari ng'ombe ici igiri riu akimigicira he ni rono ria kwina matu riria ngwe guka ng'ombe no ndune ni gutuma we njiru ringwo ni ngwa wimenyerere na tondu ni kohota kwambia kura ino ndune ri ino njiru ri ikihera ndune nigetha matigakiringwo ni ngwa igiuke kirio iria njiru ndikiri iki kuria ni kaundu raithi ikirio bogo ititwananaga ni kwendana ni ugwati ure koragwo wi mbere ndona mundu akiuga atiriri mundu auga ati good morning Michael and Derito. The politics in Mount Kenya today is a diversion to keep people busy. Correct. While on the other side, Kenya is being sold to the highest bidder. Akauga, tell the people to be alert and keep watch, lest we find ourselves being residents of another country. Nakioga Akauga, great program. Say hi to Alex, he was my roommate in Dallas. Kamada warangata nyakogeithia. Na githika muno bwana Kamade na thank you no kundirikana na no ngugucia giako ningi tumanire ngeithi no ni cia kinya. Niĩ nĩ nguteithia senator haha. We senator ena interest. Ko nĩ jaji angĩamberwo ikara kando. Eric Hughes. Tondu mbere nĩ mũmbunge wa kĩama kĩa UDA Senate no niĩ itangĩkinya handũ muhe gĩtĩ. Kwa right now ndĩ na freedom ya kuondereciria. Kirima kiraturwo ni uria tuhete gĩtĩ kĩa ũtongoria bũrũri ũyũ. Uria wĩ bũrũri ũyũ mũtongoria wa kuma harĩa the whole country tirigiji katari retwa WSR agiuka okite oreteire gwatura Kirima akigeria east uroji hari ukinyite tondu idea yari Mount East na West ndio hari horo ucio ukinyite thini wa thimu yake na akorwo he mundu wikire mwa wiciragia mundu wa Sugoi ni murata witu tondu ithuĩ tũrĩ Kristiana twendanĩte thĩinĩ wa Jesu no gĩciaca tũtirĩ hamwe na tũtiarĩ hamwe ona hĩndĩ ĩyo ona tigane ya matugĩirie mbugi ndarĩ witũ tũigue hau wega wale wa Azimio niĩ hĩndĩ ĩyo ndazi mara rĩu nĩ akwahĩtũkire no ngwendaga ndĩguhote kuona mũthimo harĩa ũroima thimu yakwa na ti kĩama ndoruka atĩrĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ twĩtĩ warĩ mwena ũrĩkũ ithuĩ na mũthuri ũyũ twarekera ũri igũrũ by the way twathiũrũkire tũkĩendia Azimio na tũkĩhotwo na tũgĩkinya handũ tũkĩhũrwo macakaya-inĩ tũkĩgwa mũno niĩ ndambĩtie na hurubarũ na nĩ ndĩra wa mbere Kiambu sub county kũgũrĩra andũ hurubarũ yandĩkĩtwo kaĩ warũgamaga atĩrĩrĩ we ndũgũthikiria nginya wĩbange kana ndarũgama kana nĩngarũgama na ũgĩkiuga atĩa ndũrĩ na interest itakĩingĩrire no ndwagũrĩte hurubarũ akendĩkie ithuĩ no njũrie rekia ndacũthĩrĩria ndeũria maũndũ maigana ona rĩ tondĩkĩrio mũthuri rĩ na ndathikiria andũ arĩa makĩrĩ thutha wa idea ndarĩ nayo rĩ ningĩona hurubarũ tũtingĩtwarana ngĩcoka mwena wa Azimio no ndokĩrire mũcerere na niĩ ndiaranire gĩtĩ to the ballot
ndiathire othe to the ballot no nda withdraw ire na nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ mũno ndahĩtĩirie mũndekere kũgwa rĩmwe ti ũru kũgwa rĩa kerĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩũru makĩria ũtakĩgũire ũtangĩkinyire ballot yakiuga kũgwa kwa mehia ti kũgwa gwa gĩtĩ kũgwa gwa gĩtĩ kĩu nĩ Ngai ũheanaga ndaiga kũgwa kwa mehia ũkorwo nĩ mehia withdraw no mere no nginya ũgakinya mũico nĩ gũkinya mũico very soon na nĩ ihinda rĩu rĩakinyĩte gwĩkinya tũkĩarie no rĩu haha ndĩritũ rĩ niĩ nĩ ndathire mũno wa Azimio ndathire Azimio tondũ mũno na ndĩarĩ ya vote ya Azimio candidate yarĩ idea ĩrĩa yarĩho tondũ ndacũthagia ngona maũndũ marĩa tũrerwo haha nĩ maheni nĩ harĩ na maheni maingĩ na matiaikarire mataimbũkĩte na mũici matukũ ma mũici nĩ 40 matukũ mau magĩthira nĩ twarĩtie kuona andũ arĩa tweciragĩrie twamahe ũigĩrĩrĩku wa ũtongoria na rĩu bwana Kinyua korwo no wĩtĩkĩre senator kuga ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kĩrĩma ngoro-inĩ citũ nĩ tũĩ in the wrong place no debate ĩno rĩu tũrari horo wayo ya Rigiji kĩũria kĩa tũgũkorwo twĩna kĩo kĩnene na ho andũ maretigĩra ndagakorwo na arĩa megũkorwo mena Rigiji are package akabagin na watongoria aya o anda harĩa marĩ ĩyo nĩ thĩna ũrĩa wĩho angĩrũgama na mũrũgamo wake we mwenyewe no na njĩra nĩ weno hena kamweneni atĩ kũrĩ ũndũ kũngĩtũma andũ maigue makĩmũiyũkia no nĩ athiaga nake akaburi maita maigana ũna nĩ kwanagwa ũgũkĩigua mũthenya ũmwe aiga nĩ mũhatĩrĩrie na akatangatha biũ no koneka ena ruo no macoka macemania mũnene ningĩ akaugĩrĩria mwena ũcio ararĩ koguo tũtiramenya nĩrĩa koragwo na andũ acio ũngĩgacemania nao nĩ ũkamera ũguo nĩ meroragĩra kĩmũrĩ nĩ ngamera tondũ kaba kwaria tũngĩkĩaga mathĩ tũgĩthiĩ matu-inĩ tondũ mwaria ma no angĩage tũkĩaga magũkũ thĩ tũkĩone ma muoyo no ũira wa ma nĩ atĩ kĩrĩma ũrĩa ũratũra kĩrĩma analysis waheana nĩ njega senator tũthiĩ gũcũthĩrĩria mũno thĩna wa tũrore ũngĩgakora era ũngĩgakora tortoise mũtĩ igũrũ nguru ĩmeta igũrũ mũtĩ igũrũ tio thiro gĩcire yabatire roro rĩo meigire ho no tareke ngũri Alex atĩrĩrĩ one na no tũrĩcoka harĩ we Njenga wero yu wa wĩrĩ he ciugo irahũthĩka ciaca-inĩ cia Gĩkũyũ itarĩ njega werĩ nĩ wagana rũgano wari ũhoro wa ng'ombe nĩtuko ciena hĩa no nyende kũmenya ũkiuga ng'ombe nĩ kĩ na mbogo nĩ kĩ na mũrũthi no no atũmĩra analogy mũthuri ũyũ rĩ nĩ atũmĩra nguru nĩ kũratũmĩrirwo kiugo rĩrĩ hiti taingĩire njunja irarĩa nĩ kũratũmĩrirwo kiugo Njenga ngui na mwene ngui tũngĩigua gĩkũga ndũkore ngui kira ũrĩa mwene na ningĩ oho rĩ kũratũmĩrwo kiugo nyoka rĩu rĩ kĩu mũige mũhohio nĩ analogy nĩ ũrutaga Gĩkũyũ rĩu ũratũmĩra figurative language rĩu ũratũmĩra kiugo nyoka ũratũmĩra hiti ũratũmĩra thuraku kwĩna hĩndĩ ciugo icio nĩ irahũthĩka mũno rĩrĩa bũrũri ũngĩ wothe rĩ Njenga rĩ makirĩte ki kana mwena wa Cumarĩ kana mwena wa na kũrĩa kũngĩ andũ makoria atĩrĩrĩ president angĩũka ta Kĩrigiti kana ta stadium ya kwanyu ĩmwe stadium ya Laikipia County aiko nĩ mũrĩ Nanyuki stadium amwĩra atĩrĩrĩ twarĩkanĩte icio cigana minister kuma hĩndĩ ya wathani ĩtugo PS igana na mũrataguo Mariru na Sylvia mũkũiko wa andũ amũria atĩrĩrĩ Njenga nĩma ndikĩrĩ mwega wanyu no kĩrĩa twarĩkanire 47.4% ndĩmũnengerete kĩu nĩ kĩũria kĩmwe tu Njenga rĩ handũ marauga atĩrĩrĩ no nĩ mũndũ wĩtagwo Rũkũ wĩtagwo Rũkũ akiuga Mount Kenya East rĩ tuturaga tũrĩ na cousins tũsupportaga ona inyuĩ nĩ hĩndĩ itũ na magetara Njenga by the way 1.5 million marauga citũ 1.5 million icio nĩcio citũ aya rĩ nĩ harĩa hihi ararĩ Rũraya rĩ horo yu wawe reke ngũ update Kinyua twaĩ mũrata wakwa he nyama yakwa nyũ ĩrathondekirwo ĩretwo Aberdare West nĩmĩiguĩte
ni ng'ombe iria ithatu gutwe tiko kireo rake akwe ku update rap ndio ku update na ndio tutarathikire enough I'm listening. Ng'ombe iria ithatu kwaritie horo wacio ndio nakora figure de buri dollar abadia west do choke abadia west ni jengari ni Naikuru ina kura milioni na emwe 1.05 iyo ni ng'ombe njiro na uke Nyandarua muna kura kindu ngiria magana matatu mari Kanyamu na Laikipia kwa nyungu cia kura ngiri magana matatu njeko ngirora icio ri onacio irachoneria kindu 1.8 ya ukara 1.8 ukarere ukaguko getaro kwaja kwanyu kuratuika ta Kiambu ri kwanyu mugathia muri nyuiki aya matirenda njaherera matirenda mahatha tondu menda kura milioni imwe turuma igiri ithu ni ria ndune ria kairiki ingihurwo ni ruheni ithu ni gairetie waika ikuruka ha Murang'a mena matandatu mari mbeca wathie Nyeri mana me mbeca Kirinyaga nacio riu andu bakuga atiriri well twa siasa ici ni cia cenjia ati andu maritagia maendeleo kwa muhiano ta inyuĩ Njenga mukauga atiriri ithuĩ o uria uroka twirire citu igana ithuĩ twina milioni ucoke na thutha we uria atiriri ria kuhotana gwa githurano ri gutiganagwo na kura cigana muhonokire ciarera by the way tabai muthagumie okoro kere kiama abai muthagumie kau niguo tuikirie na arua tondu tuga ni gucokia twanjie kuga njiro ni ngania nduru ni ngania na njiro ni ngania kenyua mahotire Alex na kura tu aga ni kura ngiri magana meri 200,000 on ni kuga ati ariria hihi mweno mweta wa istuiga atiriri tutigakorwo twi hamwe ri 1.5 million ni kuga ati santi tuikirie ndenda tuikirie na arua tucokerie kaida gatari kunene asanti sana inyuothe murathie na mbere na gutwandikira SMS yanyu ni nyingi muno ni ndona we are the co-authors of our own misfortunes we elect unoigwa figurative speech ira turari horo wa ni ratumika nginya ni eroreri akauga we elect hyenas to take care of goats and then when the goats are eaten we wonder why akauga PLO Lumumba once said that neboro kuma kuria Nyandarua asanti sana gatho nyingi muno na kwina andu ingi muno marakugeithia guku all over makauga please say hi to Mr. Alex. He held my hand when I landed in the US. I'm really grateful. Aletwo Martha aratwirorera kuma kuria mwena wa Thika. Asanti sana. Thank you very much. Na ndero ona ukiuma haria nja handu magwetereire matari US omanyite moko nao tuikerie soke kaida atari kunene moko ni tukunyitana no ti uhiki